tũgeka tu. Kaburi-inĩ gaka nĩho Beatrice Nyambura mahurũkio Jumatano itũũra-inĩ rĩa Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no mũgarũ na itanya rĩao ndeto ĩno ndĩnakinyanĩra thutha wa kũhithũka atĩ nĩ kuma na watho wa igoti wa kũrũgamia mathiko maya. Tũgũkĩte twĩharĩrĩirie gũthika mũtumia wa my brother, no twakora court order nĩ ũndũ family ciarĩ itinakorwo ciuganĩrĩire kwa mũtumia, nĩ marakorwo mataiganĩire na magĩthiĩ igoti-inĩ, so tũtinahota gũtwarithia igongona na mbere, na nĩ twakiuga tũtigĩre maũndũ macio mothe Ngai. Na kũrĩ arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ ma matauma na wĩkio tiga gũcoka mũciĩ-inĩ na gũthika mũramba thutha wa matanya mao kũhũrwo bureki. Ũguo noguo agĩrĩire. Ũguo noguo agĩrĩire. Na kũringana na ikari na andũ a nyũmba, Nyambura akuire mũtino-inĩ wa barabara ciumia 2 hetũku, ĩndĩ matirakoretwo magĩikarania na mũthuri wake Stephen Mũrĩithi, na kuma hurũka nĩho ngucanio yaumĩrĩire gatagatĩ ka mũthuri wake na bamĩrĩ yao. Twakira tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na mathiko nĩ tondũ nĩ marũgamĩtio nĩ igoti, na koguo mũthenya wa Jumatatũ nĩguo tũgathiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ wa gwetha ũma wa nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthika Beatrice, nĩ tondũ nĩ kũragĩire na ngucanio gatagatĩ ga mũthuri wake na aciari a kũrĩa mũtumia wake aroimĩte, na koguo nĩ tũreterera kĩhoto. Na kuona atĩ mũciĩ-inĩ maũndũ mothe nginyagia irio nĩ ikũharĩrĩirio, macokire na mũciĩ na kũrĩa na kũgĩa na igongona rĩa mahoya. Kũrĩa mbure na mwĩrĩ nĩ ũkĩregirwo naguo. Twanĩno nĩ athara nene mũno. Na kũringana na wĩtĩkio na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, irima rĩa Kaburi rĩtiatigagwo ũtheri, bamĩrĩ ĩno ĩthikĩte mũramba metereire itua rĩa igoti. Irima rĩ harĩa na nĩ rĩnje, no wendi ũrĩa wĩbone atĩ thutha ũyũ rwa Gĩkũyũ irima rĩrĩa no nginya rĩtige rĩa thikwo mũramba, na no gũtweterere mũbunjĩ marĩki maũndũ mararĩkia nĩguo moke matige maigerera mũramba irima-inĩ rĩrĩa, na ndeto yothe tukiuge nĩ yamba guthirwo ugu tweterere rĩu ũkaroka igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.